nikuhehire nani ndoka ndona ndimuhehe na nyihia hwai. Koguo itikirai muke tuhehane o tukuhehete o uguo tukinyihia hwai. Gwenda tunyihie hwai na tuhehane cia mwano. Riria tukwaria uhoro wa mwano ri, mwano ni kiongo kia mundu, kiongo kia ago. Gitumi gutire mundu mugo utari mwano, gutire mundu mugo ono umwe utari mwano. Kinya aria cioni, aria araguri, aria othe marikorwo mena ugo, maria turi, maria ciarithia ni marikorwo mena mwano. Nake mweti wa mbugu ni arikorwo ena mwano, na ni arikorwo ena mbuthu. Ati ino ni mbuthu, uyu ti mwano. Gitumi gutire nyamugo o yothe itari mwano. Na riria turaria uhoro wa mwano ni kiongo giaku. Koguo maria mothe urikorwo ukiarira ri, o ugo uria urikorwo wina guo ri, kiumbe giothe tundu kina kiongo ri, koguo ni kiri mwano. Kiumbe giothe tundu ki kiongo ni kiri mwano. Na koguo kirihuthira mwano wakio kuragura, na mwano wa ciothe ni kiongo. Mwano wothe ni kiongo. Naguo ugo urikorwo ni tombo niguo urikorwo wi ugo. Koguo gutire nyamugo itari mwano. Na ke wa mbugu ni arikorwo kinya ena mbuthu na indo iria ingi aritumira cie ithitu cia kuragura. Ati cie ithitu cia kuragura hari kinya rwara. Na icio nicio ndirakenda tumenye ati mwano ni maria marikorwo makiuma kiongo-ini giaku, maria urikorwo ukiragura namo, nago marikorwo utauku wothe ugikuma na uriuma ngoro. Koguo to wa mbugu, to mwiti wa mbugu uriragura, ona araguri aya angi othe ni mariragura na matire na mbuthu. Koguo mbuthu tio mwano ni kiongo. Gitumi kiu nikio kirimenya uigiririki na maria urikinyaniria. Naguo gwakinya kwa mwano ri, kwa mwano wa kuragura ri na mbugu ri, mwano wa kuragura na mbugu ri, mweti wa mbugu no nginya arikorwo ena muka. Mweti wa mbugu no nginya arikorwo ena muka. Ucio niguo uigiririki wa mbere. Na indo ici mweti wa mbugu arikorwo akiragura nacio ri, itiritwo mwano. Ithito icio ciothe ri cietagwo mithoka ya mweti wa mbugu. Na mithoka iyo eigagwo githaku kia muka. Koguo ndungita mbugu utari muka. Na hau ti hodi. Ni hari mithoka iria iriigwo rwembea-ini rwa githaku, ni hari mithoka iria iriigwo ikumbi-ini, na mithoka iria ingi eigwo mukungugu-ini. Tiga tu mithoka iria iriigwo mukungugu-ini, mithoka iyo ingi yothe ya githaku, ya rwembea rwa githaku, ya ikumbi, gutire mwiti wa mbugu ungita matahiriganitio. Koguo no nginya hakorwo he mundu murume na mundu wanja. Koguo ni harikorwo muthuri na mutimia. Koguo gutire undu uriuka mithoka iyo itumike hatari kuhirigania
atari muthuri na mutimia gitumi githaku ni kia mutimia rwembea rwa githaku ni rwa mutimia na ikumbi hau ni hori gutire mundurume wakaga na gwakinyirira gwaka ni mundu wanja wakagira mundurume ikumbi koguo ikumbi riakagirwo mundu murume ni nyakiambi niwe wakagira murume ikumbi na mundurume ndakoragwo wa makumbi meri na ndangihota guthie kuiga mithoka yake ikumbi-ini ria mundu ungi koguo riria arienda mithoka yake ikorwo ikumbi-ini no nginya arikorwo ena muka ari na muka na niguo ahote gwita mbugu koguo mithoka iria ikumbi-ini ironania mundurume ucio ena muka gitumi mundurume amenyagwo aka ake na makumbi maria enamo gitumi mundurume akoragwo na ikumbi rimwe tu riria ririkirwo magetha ma mbere na aka aya age othe matigoka makire mundurume uyu ikumbi koguo ikumbi riu rimwe ona agia aka aigana magetha mao maritwaraga ikumbi riu riambirwo ni nyakiambi niguo mundurume uyu agie migamba na niguo akorwo ena mugambo koguo ikumbi riaigagwo mithoka ni mundu uri na muka koguo utari na muka ndungigia ikumbi na ndungitwara mithoka yaku ikumbi-ini ria mundu ungi koguo riria ukanda gukorwo na mithoka ya ikumbi no nginya ukorwo wina muka riria ukenda gwita mbugu uteithie ruriri kana utungate ruriri no nginya urigikorwo wina muka gitumi iregi ritigagwo mbugu ngaro ndoigagwo mbugu tumba ndeigagwo mbugu thingira ndoigagwo mbugu ciatua kuigwo cigagwo githaku kana rwembea rwa githaku kana ikumbi-ini na riria riothe urikora ikumbi ria mundu murume ukamenya mundurume akagirwo ikumbi ni nyakiambi niwe wakagira mundurume ikumbi na wathie mucii ucio wona makumbi maria mekuo ni ukuhota kumenya aka aria mena mundurume ucio tondu o mundu muka ena ikumbi riake no ikumbi ria mundurume ririkorwo riri rimwe ona akorwo ena aka aigana koguo mundu murume ariakirwo ikumbi riake ni nyakiambi na aciagi othe marirehaga magetha mao ma mbere ikumbi riu koguo ndauga ni kuheha ndiraheha ati uria urikorwo atari na muka na akorwo ni amuritwo mithoka yake ariiga mukungugu-ini koguo mithoka yothe ya mwiti wa mbugu ndangihuthira atari muka gitumi iriigwo gwake githaku igwo gwake rwembea na igwo ikumbi na macio mothe marikinyanira tondu ena muka na ndauga ti mwano tondu gutire nyamugo ona imwe gutire mugo ona umwe utari mwano na othe matihuthagira mbugu koguo matietaga mbugu koguo matihuthagira mbuthu no mwano menaguo koguo mwano ni kiongo giaku gitumi kiu nikio kina ugo kuu nikuo kwina tombo no naguo ri utauku ukauma ngoro ndauga no kuheha ndaheha icio cia mwano na mithoka